Ihoya rĩrĩ rĩkĩtio nĩ MCA wa Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja o rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrugũrĩtie mũigana wa ciringi mirioni 250 cia gũthaitĩra mathako thĩinĩ wa kaunti ĩno arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuonia andũ ethĩ maũndũ marĩa mangĩka nĩguo methemane na ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa iria njĩkĩrĩre mĩkana gũkũ bũrũri-inĩ. County government nayo ihote ku make sure ati to mũbira tu ni kuri maundu mangĩ, ni kuri ndati, ni kuri draft, ni kuri chess na ni kuri volleyball. Mĩbira yothe nginya swimming ri kuria kwinayo ri tukorwo twinayo. Koguo ino ni initiative tuerera na ni ngwiciria ithuĩ ni tukwenderea na no tukorwo twi ward ya mbere ni tuguthie tuonanitie kwi ward icio ingĩ ati ona ndati ni muthako. No njuge ni wega maturore nginya mithako-inĩ ĩno ĩngĩ tondu nginya muthako wa ndati ni muthako na ni urabatara gukorwo ukirorwo nigetha ona andu acio makorwo na andu maramoya na nigetha inde turathaka tugakorwo ni turamenyeka thiini wa bururi kana thiini wa county nigetha tugatiga gukua ngoro to tungiaga kubusto kana guteithĩrĩrio no twae gukorwo tugiteithĩka. Karanja arĩtie hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũthako wa ndati iria cirehete hamwe athaki kuma matũra-inĩ matiganĩte ma wodi ya Naivasha ya irathĩro itanya-inĩ rĩa kũmba timu ya mũmwe ya wodi ĩno ĩrĩa ĩrĩrũgamagĩrĩra wodi ĩno harĩ mbĩtĩka itiganĩte cia mũthako ũyũ. Ndironire mathiĩ me timu mwanya mwanya ni marathiĩ makaga hinya ũrĩa wagĩrĩire. Tarĩu ĩno timu ya Kĩnũngi ĩrathiĩte na ndiekire wega. Ugakora na were ĩngĩ ya Sisioni hĩndĩ yathiĩte na ndiekire wega. Rĩu ndĩrona tũmanyitithanie othe tũthondeke timu ĩmwe atĩ ĩgũkorwo ĩna athaki andũ mũndũ aramenya atĩ ũũ nĩ mũthaki atĩ ona twathiĩ kũndũ kũngĩ tũtirĩ hũragwo. Rĩu nĩkĩo tũkirie ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũthondeka timu ĩmwe ĩrĩa ĩkũhota gũthiĩ gũthaka kũrĩa engineer mathako marĩa maroka. No tũkũruta Naikuru na tũthiĩ ĩyo nĩyo timu ĩrĩa turenda nĩgetha ĩtagwo ya Naivasha East team. Oguo na ni tutaithĩrĩirio na mũndũ ũrĩa ũtũteithĩrĩirie ni ageretie gũtuoya nigetha tukorwo na ũndũ tureka tondu tathuri rĩngĩ ni tuhinyĩrĩka tukaga handũ tũngĩthiĩ nigetha tukorwo tukĩaria ma stress waitu no rĩu wona twacemania kwa ndati ni tuthiragwo ni ma stress na ũgakorwo rĩu we ona ũkĩinũka hwaĩ-inĩ wĩ mũndũ wĩ sawa. Anyiti itemi a muthako uyu wa ndati thĩinĩ wa wodi ĩno maugĩte mbĩtĩka ici cia wodi nĩ cirehete hamwe andũ ethĩ hamwe na kũmeheria waganu-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma Kĩnũngi Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.